ngathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mweri 30 mweri-inĩ wa gatano nĩ mũthenya wa kana. Maya nĩ mo ngathĩti nĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Taifa Leo yandĩkagwo na Gĩthweri bũrũri-inĩ na marĩa ihete wariĩ ũmũthĩ. Serikali kukosa pesa za chanjo ya watoto ni aibu kubwa. Sajili nzuri ndio uti wa mgongo wa upigaji kura nchini. Walioathiriwa na majeshi ya Uingereza wapewe haki yao. Ajuza alaumu polisi kwa kutofurushwa kwa anayeishi katika shamba lake. Trans Nzoia, gavana Natembeya hapa kuunganisha jamii ya Mulembe. KRA wakiendea sasa kituo cha habari cha gavana Abdul Swamad. Kizaazaa madiwani wa bunge la Kisii wakishindwa kumtimua waziri. Walimu wa JSS Northrift wangali kwenye mgomo. Wapenzi wawili wakamatwa na maafisa wa polisi kuhusiana na mauaji ya mwanamke mmoja. Wakfu wa Nation kutoa msaada kwa vitabu vya mashule vilivyoathiriwa na mafuriko nchini. Wakazi wataka fidia kabla ya mpango wa majeshi kurefushwa. Chipukizi wamkosesha Gachagua usingizi. Mke wa Thuo ataka wauaji wa mumewe waadhibiwe vikali na koti. Wamiliki wa viwanda wakuzaji miwa kotini kuhusu bei ya sukari. Tutahama Kenya, viwanda kudokeza. Aliyedaiwa kutumia jina la Raila Odinga kulaghai yahusishwa na utapeli. Serikali yatangaza tarehe mpya ya likizo fupi kwa wanafunzi. No riu uhoro uria uhetwo warie ngathĩti ĩno ni bara ĩrĩa ĩkĩrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA ũrĩa gũtarĩ thayũ na nĩ kũroneka gũtikũgĩa ona ihinda rĩrĩ hakuhĩ. Nekandĩkwo Ruto kimya, UDA wakikabana ko. Ũhoro ũcio nĩguo uhetwo warie ngathĩti ĩno na ũgekĩrwo mbica ya Malala mbere. Nekandĩkwo mnara wa Babeli UDA. Misukosuko ikiendelea katika chama cha UDA. Kiongozi wa chama hicho Rais William Ruto hajasema lolote, hasa baada ya wabunge kuonekana kumshambulia naibu wake Rigathi Gachagua hadharani. Katibu mkuu atishia kuwachukulia hatua wabunge chipukizi wanaokosea heshima Deputy President. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ tuge rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti ciothe nginya Gĩthweri rũgano rwa Page One rũrũ rũmwe nĩ ũhoro wa haro, nĩ ũhoro wa ngucanio, nĩ ũhoro wa maniũrũ, andũ gũikania ciara thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Gũkũ nĩ gwakanire biũ, gũkũ nĩ gũthire ũguo kũhanaka gũkwaragana, nĩ gũkoretwo na mbara ĩno kũratuĩka maita maingĩ ĩrakoragwo ya heho, no rĩu na ti ya heho, nĩ mbara ĩthiĩte na mbere na kũhiũha. Ngathĩti ya People Daily roiga Storm Ruto Party atĩ kwĩna kĩhuhũkanio kĩama-inĩ kĩa UDA. Ngathĩti ya Daily Nation, UDA in turmoil. Ngathĩti ya The Standard, UDA's war of words. Ngathĩti ciothe irarĩrĩria ũhoro wa mbara ĩno thiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Koguo ngathĩti ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũgano rwa Page One rũrũ na ira tũrakĩonire maũndũ magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra. Na reke nyambĩrĩrie na gũthoma ndeto ĩno tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩragwo atĩ nĩ kĩama kĩa mwanya na nĩ kĩama kĩragwo ũrĩa kĩna ũiguano na kĩama kĩ mwathanĩre mwega wa democracy. No rĩu gĩkĩ kĩama kĩhanĩte ta mũnara ũrĩa wĩtagwo wa Babeli. Gũkũ mũndũ araria rũthiomi rwake na mbara nĩ hĩndĩ ĩtukũranĩtwo na ĩgatukũranwo wega ta wega. Mũthenya wa ira Secretary General wa kĩama gĩkĩ gĩtagwo Cleophas Malala nĩ aratũmire mbara iria ikoretwo ciĩho ithiĩ na mbere na kũhiũha, akiuga atĩ Moses Kuria minister o ũndũ ũmwe na minister Kipchumba Murkomen atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtiga wĩra wao minister nĩ gũkorwo makĩoneka makĩingĩrĩria maũndũ-inĩ ma gĩũteti. Aroigĩte matige wĩra wao minister nĩgetha mathiĩ ũteti-inĩ kaimana. Naho Malala no aracokire gũkĩrĩra na kuorota gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga. Oho no aragwetete Oscar Sudi na Gathoni wa Mũcomba. Aya nĩ mareragwo atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩoerwo makinya maihera na makerwo atĩ nĩo makoretwo makĩhanda ngũĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. No Malala ũyũ nake no aracokire gũtharĩkĩrwo na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Ateti aya amwe aramũrĩkĩte makĩmũria we nĩwe ũkĩama-inĩ. Ona ingĩ nĩ maroigaga atĩ Malala ti bara yake ararwa ũyũ nĩ bara kana nĩ kunda gũtũme nĩ bara ararwa cia gũgĩtũmwo nĩgetha ciroithie. Rĩu bara ici cia UDA
igaturirikania uria kwahanaga hindi iria kwari na ngucanio ta ici thiini wa kiama kia Jubilee guku ni ukuririkana ni kwari ngui ni kwari na miahu iri thiini wa kiama kia Jubilee ni kwari na aria mari mwena wa President Uhuru Kenyatta na aria angi makiri mwena wa Deputy President William Ruto na kaundu gaka riu noko kareyonania wega thiini wa kiama giki kia UDA Malala ararutire ndumiriri yake kiaro-ini kia ndege kia JKIA na ararutaga ndumiriri yake o hindi arakoretwo acoka bururi-ini kuma bururi wa China kuria ni umwe wa ateti aria makoretwo magitharikira Deputy President Gathama Gachagua muno na kweria ica ikuhi ni akoretwo agicokeria Deputy President miario na ino ni miario ikoretwo ikionekana na ateti angi aingi na gaka ni kaundu gakoretwo gakionekana ati Deputy President ni akoretwo agitharikirwo ni ateti aingi aria marathi na mbere na kuongerereka o yothe makoneka ni ateti me hakuhi muno na President William Ruto. Deputy President we mwene kure muno wa Uasin Gishu ni aroigite aria makoretwo makimwagira gitio na aria makoretwo makimutharikira ati ni andu makwiriirie President Ruto muno na ni aroigite andu aya ni undu wa kuona ta makinyite ni mambiriirie kugia na mwiteo na koiga aya nio makoretwo magithoga maundu Gachagua ndagwetete maritwa hindi iyo no ni kuonekanite ta andu aria aikagiria miario andu aria orotaga ni kuonekaga kari umwe wao Sudi no cio ni Mukomen no aya no macokire guthie na mbere na kumucokeria miario na Sudi ona akiuga ndarahurwo ni mikana ino ya Deputy President na Gachagua ni oigite andu aya amwe nio makoretwo magikorogania siasa cia gicigo kia Mount Kenya na agicoka gutariria uria makoretwo magithie Mount Kenya kuga ati kana gwitua ni marabanga uteti wa Mount Kenya wa kabere nginyagia wa mwaka wa 2032 hindi yo Deputy President ni oigite Mount Kenya no ithiite na mbere na kunyitirira President William Ruto na agitariria uria gicigo kia Mount Kenya arikio kiahete President William Ruto kura iria nyingi muno ithurano cia mwaka wa 2022 na Deputy President ni oigite Mount Kenya one ngiaga kuheo kindu kingi ni ibatie gukorwo ikiheo gitio ni undu wa gitio kiria yekite President William Ruto. Kipchumba Murkomen orio ni ngathiti ino maundu maya ni aroigite ti maita maingi endaga gucokia merio ya giuteti na agakuria ni aroigire ica ikuhi ni egwikorwo akiaria ona gutuika ona kana wanathie na mbere na gwikiria Malala miario na kuonania hihi ino bara ya Malala ni bara yumite handu hangi. Gavana Mutahi wa Kahiga uyu ica ikuhi ni akoretwo muteteri murumu wa Deputy President we ni aracoketie miario ino ya Malala na aramicokia na maruru. Kahiga ni aroigite ati ndarakura na Malala no thiini wa kiama tondu gutire mundu wa muthurire ni mundu wa kuorotwo na aroiga ati ona ithurano ciukite cia kama kia UDA undu umwe megukorwo magika ni kuingatithia uyu Malala nigetha makorwo magicagurira Secretary General wa kiama. Oho Kahiga ni aroigite riri ti ihinda riria andu mamakagio na riria andu meragwo matikari hindi iria andu mohagwo tunwa na koiga mahinda macio ni makirukire na aroiga Malala ti mo UDA ni mundu wa kiama kia ANC ni gwitua aretua tari mundu wa kiama kia UDA na oho Kahiga ni aroigire gutiri undu angicenjia ona angigitua kwaria maundu kana miario eriga kwaria ya kuga Deputy President aheo gitio na aroiga gaka ti kaundu ga kwariririo no nginyagia Deputy President aheo gitio kiria kimwagiriire. Kahiga oho ni aroigire ati President William Ruto riu ni ambiriirie gute unyitaniri uria akoretwo naguo munene gicigo-ini kia Mount Kenya ati andu a Mount Kenya ni mekumweherera kana mamuhutatire ni undu wa kuoneka kai arenda kwagagia Gachagua na ni areraga President ni wega etangathe na yarie maundu-ini maya mothe. Sudi nake ni aracokire nake gucokereria Malala miario na aracokia na njira nguhi na aroiga Malala hana ta MCA wa Bararetio na aracoka aroiga Malala arenda gwitua toya Rafael Tuju ahanaga thiini wa kiama kia Jubilee. Tuju ni ukuririkana ari Secretary General wa kiama kia Jubilee no ndetwerera na ni ati UDA ni gwakanite mwaki ni miario iraretio ni Governor wa Nyairobi witagwo Johnson Sakaja neno irari miario ya gukirira Deputy President. Sakaja ona ni arakinyire handu areta Deputy President aramwita kiguoya na anoiga ati Deputy President akoretwo akagagia ateti aria angi thiini wa kiama kana thiini wa thirikari kahinda-ini ka miaka iri uguo ati Deputy President ni abatie gutiga kurira ni undu wa kugwetwo kahinda o ga kiumia kimwe tu tondu nake niguo akoretwo agika miaka iyo iri hitukite. Sakaja ona ni aroigire ati Gachagua ni arenda kwagagia President William Ruto ni aramwira gatiga kwagagia President. Ndeto ici gatuonia maundu ni mathiite na mbere na gwakana kiama-ini giki kia UDA nego kana droi to ya mbere mutaratara-ini uria twitaga wa ndumulo twigira haha no raingira na ciringi 50 nicio rekira thiini wa paybill number ya 919155 ida-ini riu
gatheti yo nĩratarĩria atĩ deputy president Gathũ wa Gachagua rĩu nĩareganĩte na riboti cirarĩ ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ira. He riboti ĩroigaga atĩ nĩaretha kĩama kĩerũ gĩa gĩsiasa. Nĩ kũratuĩkĩte atĩ Gachagua nĩarebanga na kĩama gĩtagwo gĩa TND na atĩ mĩario nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha kuoneke ũrĩa kana hihi agĩbanga ũrĩa gũgĩkorwo akĩgwatĩra kĩama gĩkĩ. No nĩaracokire kũruta ndũmĩrĩri ya kuga atĩ maũndũ maya mothe na ndeto ici ciothe nĩ ndeto cia mũhuhu na ndeto cia nginyanĩrio. No nake secretary general wa kĩama gĩa TND etagwo David Musembi we na mũthenya wa ira nĩaroretio nĩ ngathĩti ĩno kana nĩguo na aroiga atĩ nĩma andũ na deputy president nĩmakoretwo makĩmarĩria na Musembi ona akoiga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jimmy Kibaki ehere kĩama-inĩ gĩkĩ. Jimmy Kibaki arĩ deputy party leader kĩama gĩkĩ gĩa TND nĩerĩga gwehera kĩama gĩkĩ na atĩ Jimmy Kibaki eherire tondũ ndendaga gwĩkora thĩinĩ wa ngucanio kana gwĩkora gatagatĩ ka mbara iria cingĩoneka cigĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka president na deputy president. Oho Musembi nĩaroiga atĩ macemanĩtie na na deputy president no macemanĩtie matahetwo rũtha rwa gũcemania nĩ kanjũ nene ya kĩama na koiga atĩ mũcemanio wao warĩ kũrĩa mwena wa Kiambu na nĩtarahutĩrĩirie atĩ thutha wa mũcemanio ũcio noho Jimmy wa Kibaki acokire kweheria kĩama-inĩ gĩkĩ. Jimmy Kibaki nĩarutire ndũmĩrĩri kiumia gĩthiru na agĩcoka kuga atĩ nĩeherera ũteti nĩgetha arũmbũiye maũndũ ma kĩbamĩrĩ na no oigĩte nĩarenda kweherera ũteti nĩgetha arũmbũiye maũndũ ma kĩbiacara. Registrar wa ciama cia gĩũteti etagwo Anne Nderitu nake nĩaroiga kĩama gĩkĩ gĩa TND nĩgĩkoretwo gĩkĩenda gũcenjia abithaa akĩo atĩ nĩgĩkoretwo na mĩhang'o mĩingĩ ya kwenda gũcenjia marĩtwa ma abithaa nene a kĩama na akoiga atĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩrerwo atĩ no gĩcenjio to gĩkĩ gĩtigĩtwo thĩinĩ nĩ Jimmy Kibaki. Aroiga atĩ nĩ abithaa kana he marĩtwa maingĩ marenda gũcenjio na gũtuĩka ndanakĩria ndeto icio hau na ndeto icio nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rũgano nene tũgũgũtarĩria nĩ ũhoro wa ngucanio iria igoretwo thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno mbara nĩ njihu thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na haha konekana nyamũkano cia president Ruto na deputy president Gathũ wa Gachagua nĩ ironeka no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. No rĩu mbara ĩno nĩ ĩtwarĩtwo gĩkĩro kĩngĩ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya mũkana kũrĩ members amwe a kĩama. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ secretary general wa kĩama wĩtagwo Cleophas Malala. No nake ũyũ Malala ũyũ ũrarĩ ũhoro wa mĩkana nĩaracokire gũtharĩkĩrwo na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Maũndũ maya mothe ũtoguo ndagweta nĩ maratuonia kĩama gĩkĩ nĩ kĩama kĩna mathĩna na kĩama kĩna ngucanio. Gĩtigana na macio ma ngucanio kĩama-inĩ kĩa UDA tũthiĩ mangĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Mwandĩki wĩ gatũ wa bũrũri wa Kenya Ngugi wa Thiong'o rĩu nĩokĩrĩire president William Ruto na akoiga atĩ president Ruto nĩambĩrĩirie kwenderia mabũrũri ma rũraya bũrũri ta wa Amerika. Aroiga mabũrũri maya nĩmambĩrĩirie kwenderio bũrũri wa Kenya na njĩra ya raithi. Nĩaroiga atĩ president Ruto oete bũrũri wa Kenya agagĩcoka kũneana na njĩra ya raithi kwendia mbeca cia igoto kũrĩ mabũrũri ma Amerika kana mabũrũri tũkiuga ma rũraya. Ngugi wa Thiong'o nĩarandĩkĩte retagwo open letter marũa matarĩ matume nĩarandĩkĩte marũa kũrĩ president Ruto na akoiga atĩ ena kĩmako kĩeha kĩnene nĩ kuona atĩ president Ruto hĩndĩ ĩno ararĩ icera kũrĩa Amerika arathiĩte kwendia wĩyathi na kĩrũgamo gĩa bũrũri wa Kenya mbeca 8. Ngugi nĩarera president atĩ nĩndakuonire wĩikarĩire gĩtĩ kũrĩa White House America ũthekete mũno na ngĩcoka ngĩona president wa America wĩtagwo Joe Biden thutha waku onake arĩ mũkenu. President wa America ati arũgamĩte thutha waku na gĩkeno na nĩonekaga gĩkeno kĩrĩa arĩ nakĩo ti gĩkeno gĩa kawaida. Na Ngugi wa Thiong'o agathiĩ na mbere akoiga nĩma Joe Biden arĩ mũkenu tondũ akoretwo o hĩndĩ atwĩra atĩ we president Ruto nĩwetĩkĩra gwĩkĩra kĩara ngirimiti ya gũtua bũrũri wa Kenya mũndũ na America ona atarĩ thĩinĩ wa NATO na ona Kenya atarĩ thĩinĩ wa memba wa ngwatanĩro ĩno ya NATO. Na njĩra nguhĩ we president Ruto nĩgwĩtĩkĩra wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka ngombo na oho ũgatua bũrũri wa Kenya ngombo ya kũrutithio wĩra wa gĩko wa America na wĩra wa NATO na hĩndĩ ĩno makoretwo mena mbara cia China na Russia nĩ kuga ũrenda Kenya ĩhana tarĩ kunda gũtũme ya mabũrũri maya ma America ũrenda Kenya karagwo karĩ ĩrutaga wĩra ũrĩa wa gĩko. Ngugi agathiĩ na mbere akĩra president Ruto Ruto nĩ oĩ atĩ NATO ĩno wĩingĩrĩtie noyo yacokire kũraga Muammar Gaddafi ũrĩa warĩ president wa Libya na moragĩte Muammar Gaddafi nĩgetha megwatĩre maguta ma bũrũri wa Libya. Ona agathiĩ na mbere Ngugi wa Thiong'o akoiga Ruto wĩ White House andũ a Haiti bũrũri ũrĩa Kenya roiga atĩ nĩrathiĩ gũteithia ũcokia wa thayũ. Andũ a Haiti marĩ barabara-inĩ makĩrũrũngana ona agagĩcoka akoiga angĩkorwo ndũĩ we president Ruto andũ a Haiti rĩu mambĩrĩirie gũgwĩta ngombo ya America.
agathie na mbere Ngugi wa Thiong'o akoiga hihi President William Ruto nĩũĩ wega history ya bũrũri wa Haiti ngwĩciria ndũmĩũĩ angĩkorwo ndũmĩũĩ wega thoma ibuku rĩtagwo The Black Jacobins nĩgetha ũmenye ũhoro wa history ya bũrũri wa Haiti. Ngugi agatarĩria nĩ aroiga Haiti mbere atĩ yarĩ koloni ya bũrũri wa Faranja no Haiti ũririkane warĩ bũrũri mũtongu mũno hĩndĩ ĩyo no nĩ macokire kuoya matharaita nĩgetha mahũrane maingate Mũfaranja na kũrĩ mwaka wa 1804 bũrũri ũyũ wa Haiti nĩ wacokire kũingatithia Mũfaranja no ũgĩcoka kwĩgĩra wĩyathi. Haiti ririkana nĩ bũrũri wa andũ airũ hĩndĩ ĩyo Haiti yacokire kuoya wĩyathi nĩguo maũndũ ma ũkombo mehereirie kũrĩa bũrũri wa Amerika na ũririkane andũ arĩa makĩrĩ ngombo bũrũri-inĩ wa Amerika makĩrĩ andũ airũ. Amerika nĩ yonire kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ airũ kwambũrũrũka gĩkĩ gĩkĩka Haiti nĩ monete andũ ao kũrĩa arĩa marĩ ngombo na Amerika mahota kwambũrũrũka koguo nĩ monaga Haiti nĩ meka kĩũndũ kĩngĩgĩcoka kũgwatia andũ airũ kũrĩa Amerika mũcari onao hihi moe matharaita nĩgetha meyũrĩrie na nĩgetha meyohore ũkombo-inĩ na Amerika nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ yang'ũrĩkĩrio mũno nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩtwo Haiti atĩ nĩkĩo Amerika yacokire kũmena bũrũri wa Haiti mũno na maũndũ mothe moru marĩa makoretwo magĩkĩka Haiti. Ngugi wa Thiong'o aroiga maya nĩ maũndũ makoretwo me mũcoro na maũndũ mabangĩtwo nĩ bũrũri wa Amerika. Agagĩthiĩ na mbere akũria President Ruto aya rĩu mekĩte maũndũ maya me magigi nĩo wanyitana nao nĩo wenderia bũrũri wa Kenya mbeca 8 agacoka akarĩkia na kĩũria weka ũguo nĩkĩ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri torĩa yarĩkĩtwo nĩ Ngugi wa Thiong'o ngathĩti-inĩ ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Gatheti ĩno rĩga President William Ruto nĩ agũthĩte Deputy President wa Rigathi wa Gachagua cenge ĩmwe njega ya kĩmataifa tondũ nĩ harĩ mbeca ciake cia mahũthĩro kana harĩ mbeca ciake cia mahũthĩro Deputy President gwatuĩka nĩ ekũnyihĩrio mbeca ici cia mahũthĩro na gĩkĩro kĩnene oma na nĩguo Gachagua agũthwo cenga na hihi age kwaria President Ruto nĩ aracoka koiga onake nĩ egũkorwo akĩnyihĩria mbeca ciake cia mahũthĩro na koiga towe Musalia Mudavadi onake no ekũnyihĩrio mbeca ũguo Gachagua haha ndangĩaria na ndangĩnegena tondũ angĩnegena nĩ egwĩkĩũrio ũranegena nĩkĩ na towe wika ũnyihĩirio mbeca onanie mwenyewe nĩ ndĩnyihĩirie mbeca Musalia Mudavadi no akinyihĩirio mbeca koguo nĩkĩo gathĩti ĩno rĩga haha no ĩkorwo nĩ cenga. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ wabici ya President nĩ kũrengerwo mahũthĩro mayo na ciringi mirioni 800 kuma ciringi birioni 1.4 nginyagia ciringi mirioni 600 no tarora haha Gachagua budget ĩno yake nĩ kũrengwo kuma 1.2 billion nginyagia ciringi mirioni 320 no wabici ya mũnene wa ũtungata wa mũingĩ gathĩti ĩno ĩkoiga atĩ wabici ĩno ĩrendaga ciringi mirioni 100 ĩrerwo anga handũ ha ciringi mirioni 100 yahota gũkorwo ĩkĩheo ciringi mirioni 400. Gathĩti ĩno ĩtanahutĩria wabici ĩyo nĩ kuongererwo na haha tũraria ũhoro wa mbeca iria abitha a wabici ici maneagwo mahũthĩre o ũrĩa mekwenda. Mbeca ici no itikoragwo igĩkĩrwo mathabu-inĩ ma audit hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kwa mũtongoria akĩnyuaga cai hĩndĩ ĩrĩa agĩthiĩ maũndũ macio mothe ũririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Gathĩti ĩno kana bengi ĩno ũngĩingĩra nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtarĩrio ũhoro wa mũtaratara wa asset finance. Ngĩthiĩ na mbere na gathĩti ĩno ya The Standard gathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria kwĩna ũnyihu mũnene wa njanjo cia bata gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na gathĩti ĩno raiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehetwo nĩ ũndũ wa budget ya ũgũri wa njanjo gũkunderio. Budget ya ũgũri wa njanjo nĩ ĩkunderetio na gĩkĩro kĩnene mũno. Budget ĩkarutwo ciringi birioni 2.6 ĩgagĩcoka kũnyihio nginyagia ciringi 1.2 billion kuma 2.6 billion nginyagia ciringi birioni 1.2 nĩkĩo gũtarĩ na njanjo cia bata na no kĩo mĩoyo ya ciana cia ngenge. Gathĩti ĩno raiga mĩoyo ĩno nĩ tũramĩkĩra hatĩka-inĩ tondũ ici nĩ ciana imwe itarĩ iraheo njanjo na nĩ kuga ciana ici ci ũgwati-inĩ no ikorwo ikinyitwo nĩ mĩrimũ na ĩno nĩ mĩrimũ ĩrĩa ona ĩngĩcũngĩrĩria ikuũ cia ciana ta ici. Gathĩti ĩno gathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ nĩ ũndũ wa budget ĩno gũkunderio na gĩkĩro gĩkĩ kĩnene gũtirĩ mbeca cia kũrĩha thirĩ wa UNICEF na rũhonge rwa kĩmabũrũri rũrĩa rwĩtagwo Gavi tũtimarĩhĩte ciringi cia Kenya birioni 4.2. Gavi nĩ Vaccine Alliance nĩ ũnyitanĩri wa thĩ yothe. Ũyũ nĩ ũnyitanĩri wa gũteithia mabũrũri mathĩni hita bũrũri tuge wa Kenya nĩgetha mabũrũri maya magĩkoragwo mena njanjo cia bata na nĩ ũndũ wa thirĩ ũyũ tũtingĩhota kũheo njanjo nĩkĩo raigua bũrũri-inĩ wa Kenya gũtirĩ na njanjo cia bata ciana ciahota gũkorwo irĩ na thĩna mũnene mũno. Njanjo imwe iria yatuĩka atĩ gũtirĩ biũ nĩ ithirĩte. Hena njanjo ĩtagwo ya BCG, njanjo ya polio ya gĩthũkũ, njanjo icio ciothe gũtirĩ. Nĩ kuga atĩ ngenge thaa icio gũtũraria ngenge imwe cirĩ ũgwati-inĩ tayari nĩ gũkoretwo na mũtuthũko wa gĩthũkũ kũrĩa mwena wa Garissa na mũtuthũko ũyũ wa gĩthũkũ nĩ ũthiĩte nginya Turkana ũgatamba nginya Wajir ũgathiĩ Kwale nĩ ũthiĩte Samburu ũgakinya Mombasa ũgakinya Kilifi nĩ ũkinyĩte Meru na rĩu nĩ kũratuĩka mũtuthũko ũyũ wa gĩthũkũ ona nĩ ũkinyĩte gũkũ Nairobi.
njanjo ici ndiragweta ikoragwo iri cia kugitira ciana kuma kuri mirimu ugwati mirimu ta ya TB murimu wa polio murimu wa diphtheria whooping cough rukorora ruria ruru muno tetanus nduma na githuku gikidagweta neno ni mirimu ugwati igicungiriria ikuo cia ngenge na mirimu imwe ta polio no icungiririe ciana ta ici kuonja ihinda-ini riu ngathĩti yo nĩrauga clinical officers nĩ mehĩtĩte matigũcoka wĩra nginyagia hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mao marĩ rũmbũiyo marenda makorwo makĩandĩkwo wĩra permanent hamwe na maũndũ mangĩ koguo nĩ marauga matigũcoka wĩra nginyagia maũndũ mao makorwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari. Union ya clinical officers ĩtagwo KUSO chairman wao ĩtagwo Peter Wachira nĩ arauga clinical officers 700 nĩ megũthiĩ na mbere na mũgomo na megũthiĩ na mbere na kũgoma o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mateta mao marĩcoka gũtuĩka nĩ mathikĩrĩrio nĩ thirikari. Ngathĩti nĩ gathi na mbere na gũtarĩria clinical officers makoretwo me mũgomo marĩ mũgomo hĩndĩ ĩrĩa mandagĩtarĩ marĩ mũgomo mandagĩtarĩ nĩ macokire wĩra aya matirĩ maracoka wĩra maũndũ mao matirĩ mararũmbũiyo na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ me mũgomo thikũ cihingĩte 58. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page wa Norũrĩa rwĩgiĩ ngucanio cia kĩama kĩa UDA kũguo tũtigane macio tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily ya Kenya nĩ marerwo meharĩrie wega na arĩa maramerwo ũguo nĩ athondeki a indo nĩ ene iganda Kenya nĩ marerwo meharĩrie wega tondũ indo nyingĩ nĩ ikũgĩa goro angĩkorwo MPs nĩ mekũhĩtũkia mũtaratara wa watho maya nĩ magoti marĩa matarĩirio thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna wa finance bill mwaka ũyũ wa 2024 hamwe na indo iria kũratuĩka nĩ kuongererwo thogora nĩ ũndũ wa magoti maya nĩ mũgate wa gramu 400 ũrĩa ũgũraga ciringi 70 ũcio nĩ ũkuongerereka bei ũkinyie ciringi 80. Thabuni wa kĩbandĩ ũrĩa ũgũraga ciringi 180 wĩharĩrie thabuni ũyũ nĩ ũgũkinya ciringi 270 o ũndũ ũmwe na indo ta cavaci nginya mandathi marĩa ũrĩaga kũrĩa gĩcagi-inĩ macio mothe nĩ megũkorwo makĩongerereka thogora nĩ ũndũ wa maguta ma thararĩ maya kũratuĩka nĩ mekuongerereka thogora tondũ magoti nĩ maroka kũgathĩkwo harĩ maguta ma thararĩ. Margarine ĩrĩa ũgũraga ya gramu 250 ũgũraga ciringi 150 ĩno ĩkuongerereka thogora na double ĩkinyie nginyagia ciringi 300. Athondeki a indo nĩ maratwarĩte mateta mbunge na athondeki a indo nĩ maroigĩte maguta ma thararĩ nĩ megũtũma thogora wa kũrĩhe gatũngĩ ka rita 20 ũkorwo ũkĩambatĩra kuma ciringi 4,000 nginyagia ciringi 6,700. Ũguo o nawe ũkoragwo ũkĩgũra maguta maya ma thararĩ wĩharĩrie tondũ lita ya maguta maya ma thararĩ bei nĩ ĩkũrũga kuma ciringi 107 ũrĩa ĩgũraga lita ĩyo ciringi 162. CEO wa kambuni nene ya ũthondeki wa indo ici ndagweta o ũndũmwe na maguta maya ma thararĩ kambuni ĩtagwo Bidco. CEO wa kambuni ĩno ĩtagwo Vimal Shah nĩ aroiga atĩ thogora wa kũgũra biacara bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ ũritũhire mũno na wĩkũigua kambuni nene ta Bidco nayo nĩ yambĩrĩria gũkaya rĩu nĩ kuga maũndũ nĩ mathire makaritwa kambuni ta ici nĩcio ikoretwo ikiuga nĩ igwĩthara na kambuni ta ĩno ya Bidco ĩngĩremwo nĩ kũrutĩra wĩra bũrũri wa Kenya gũtuĩke atĩ nĩyo ima nĩ yathiĩ mabũrũri mangĩ hatũraria ũhoro wa hathara tondũ nĩ makambuni maingĩ morĩte na andũ aingĩ magagĩcoka gũtuĩka nĩ mabutwo mawĩra. Treasury nĩ kũratuĩka nĩ ĩrenda kuongerera igoti rĩa excise duty harĩ maguta ma thararĩ na gĩkĩro gĩa 25%. Na Vimal Shah aroiga Kenya aingĩ nĩ arĩa mekũremwo nĩ gwĩkinyĩra ũgũri wa indo cia bata ngarama nĩ nenehire mũno andũ aingĩ nĩ megũkorwo magĩtoberera thĩna-inĩ maratwarĩte mateta mbunge kĩũria nĩ kana nĩ mekũiguo macio na mangĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ririkana draw itu ya mbere